Nĩ atongoria a kambuni itiganĩte cia wendia wa mĩgũnda mbunge-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na kamĩtĩ ya mĩgũnda na mĩbango ya mbunge ĩyo nĩguo kũheana makaya mao. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kũragĩire na ndũgamano nene ya mĩario gatagatĩ ka ene kambuni icio na amwe a MCAs a kamĩtĩ ĩyo arĩa handũ ha kwamũkĩra makaya mao marametire mĩkora, ũndũ ũrĩa matanaiyũkia wega orona hanini. Harĩ mamwe ma marĩa mamarakarĩtie nĩ gũcerithĩrio kwa maratathi ma ũgai wa mĩgũnda ĩrĩa mendagia, gĩtũmi kĩnene makiuga nĩ kũgonderera gwa thirikari ya Kiambu. Effective ya atĩ kambuni iria ciendagia mĩgũnda nĩ ciaga andũ, na nĩcio tũkwenda andũ manjie gũcenjia, na nĩkĩo twanjirie Association of Real Estate nĩyo RESA, nĩgetha tũhote kũiga kambuni iria citaiyaga andũ na kambuni iria citangĩka ũkora hamwe, nĩgetha mũndũ wothe ũragũra mũgũnda akorwo ena confidence akĩmenyaga harĩa aigithĩtie mbeca ciake citingĩũra. Kũringana nao marenda gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gwĩtĩkĩra na kũhe wĩigĩrĩrĩki wa wabici ciothe cia kaunti iria cirĩ guothe icigo cia ũmbunge, handũ ha wĩigĩrĩrĩki ũcio gũtigwo moko-inĩ ma minista wa mĩgũnda na mĩbango arĩ wika. Na mũndũ wetwo gavana Wamatangi mara wothe arĩa metagwo planners a sub county meheo hinya, nĩgetha twambie approve ĩgakorwo nĩ walk in and walk out, tondũ rĩrĩa twaimithia kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa gwĩka atĩ mũgũnda wake menye revenue nĩ ciakĩnyiha. Gũkĩrĩ ũguo rĩu ene kambuni icio nĩ marutĩte mũkana wa ciumia 2 akorwo makaya mao matikũiguĩka na mawatho mamwe kũrorwo werũ, nĩ megũtacũkia ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ona kana gũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiguo. Kwarĩria komiti ĩrĩa ĩnyitanagĩrĩa maũndũ maitũ, na nĩ twamahe message ĩrĩa magũtwara na marũa marĩa makwandĩkĩra executive nĩguo mamenye nĩ twaheana ta 2 weeks tũikare nao twaranĩrie na tuone ũrĩa tũngĩ sort issues ici cia real estate. Tũngĩkinya handũ harĩa matiratũthikĩrĩria kana matirenda kũiguithanĩria na ithuĩ, nĩ tũgũthiĩ igoti kana ona ithuĩ tũthiĩ street. Ũrĩa tũrona Gen Z nĩ maratuonia ũrĩa andũ mathiaga street na maũndũ mao magathikĩrĩrio, na tũtingĩenda makinye hau. No na kũhana oro ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũrĩa nowe MCA wa Murera Moses Gatha nĩ augĩte atĩ nĩ maiyũkĩtie makaya macio na nĩ megũtigĩrĩra kĩhonia gĩa gũtũũra nĩ kĩonekana. Maũndũ marĩa megiĩ zoning na kũrĩha na gũtũra mĩgũnda less than 1/8, rĩu ningĩ issue ya gũkorwo atĩ nĩ tũrambia kwĩrwo atĩ tũneane mĩgũnda itũ twagĩka subdivision nĩgetha thiĩ wa county. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.